Rugano rwa urwiriri wa wiyathi bururi-ini wa Kenya rungiandikwo rutingikorwo rukinyanĩire hatarĩ kũgweta kaunti ya Nyandarua, kuona nĩyo yarĩ na namba nene ya arũĩrĩri a wiyathi mbara-inĩ ya Mau Mau, ona gũtuĩka aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũthiĩ ũkiri-inĩ. O rĩrĩ njiarwa cia njorua cia Mau Mau cithiĩte na mbere gũthingata thirikari ĩkinyanĩrie ciĩranĩro iria yanerĩra njorua icio, mĩario na mbica iria cikoretwo cikinyagio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria cikĩonania ta maregemera mwaho ũmwe wa kĩũteti nĩ cimarakarĩtie, kũrĩa rĩu meheranĩtie na ũndũ ũcio. Ithuĩ tuoete history nĩgetha tũige rũgano rwa Mau Mau harĩa twarũtwara rũrathiĩ rũkarũmĩrĩrwo nĩ ateti aya makambĩrĩria kuoya na rũkahana ta rũngĩhũthĩrwo kũgayũkania bũrũri. Reke Mau Mau andũ matige gwĩka campaign na Mau Mau. Reke Mau Mau ikare Mau Mau, andũ acio marũĩrĩire wĩyathi na ithuĩ nĩ tũraigua ruo mũno kuona maithe maitũ, maguka maitũ aingĩ ao makuire metereire compensation, metereire maheo magai mao, me mbeca, me mĩgũnda, metereire maheo everything they do. Maugĩte kĩrĩa arũĩrĩri a wĩyathi makinyagĩra nĩ gũkũra mũingĩ wa Kenya ũkombo-inĩ wa mũkoroni nĩguo kũgĩa na ũigananu na ũndũ wa Kenya mangĩrahĩra ũtonga wa bũrũri wao, ĩndĩ ti ũteti ta wa mahinda maya ũrĩa nĩ wa kũhakana ndoro. Angĩkorwo nĩ marenda kũnyitanĩra na ũndũ wa Mau Mau, nĩ mateithie athuri na atumia acio akũrũ matigarĩte kana ona family ciao marũmĩrĩre maũndũ marĩa matarĩ mekwo nĩ thirikari o na ĩmwe kuma ya Kenyatta, ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru, o na ĩno ya Ruto, tondũ ũrĩa kuonekanaga nĩ harĩ mũndũ ũmwe na ũmwe. Ũyũ akua mũnene agateng'era akoiga ũũ, ũyũ ũngĩ akua agateng'era akauga ũguo, no gũtirĩ mũndũ wanyita rũgano rwa Mau Mau marĩ othe. Gũkĩrĩ ũguo marenda ateti arĩa marahũthĩra rĩtwa rĩa Mau Mau kwĩguna kĩũteti matiga gwĩka guo, kuona o ta Akenya arĩa angĩ marĩ na ũhoti wa gũtua matua mao kĩũmbe ma kĩũteti hatarĩ kũingĩria rĩtwa rĩa Mau Mau maũndũ-inĩ ma kĩũteti. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.